supermarkets na shio ni toe isiendagia johi no ri watho witu ugete ati ciagereirwo kwambiriria kwendia johi thainya cia rucine nigetha ikinyie tha igire na nuthu cia hwaini na gutire johi yagereirwo kunyuo thini wa supermarket na supermarket area e kuna watho cio tutigoko twina choice tutiko hinga ba ya supermarket tuko hinga supermarket yothe gutire duka e gwitagwo wines and spirit duka etagwo kirabu ogoro ni ukwenda kwendia wines and spirits wendie nginya johi cio ingi uke tukuhe license no tutire na license special ya wines and spirit niyo turametua very very clear na tukwambiriria watho uyu undu gweterera thiku icio turoiga no ukorirwo ni uapuraite license ya ba ugituoni ati uapuraite ya ba koguo wines and spirit no wambiriria kuiga njohi kuo no tutigwitikira tondu turakwira uupgrade wines and spirit yaku nigetha uige njohi icio ingi wines and spirit area twitikiritie no area tu iredio thiini wa wholesale tukoiga ati baye mweke ko ni weroina watho mehingagira magathie nginya thaa thita ene ba moke matwire baye oneri kunigetha tumi withdraw license mare gato kumanyita mari othe tu withdraw license ciao tondu turenda gwika uria matatu ciekaga igakorwo na sako ati matatu mwe yakorwo ina mahitia sako yothe igakorwo ina mahitia turenda kindu gitagwo self regulation nigetha tutigakorogwo hindi ciothe ati twatire tugithiururuka utuku agakorwo hena thina munene muno wa gatagati gaitu ne irabu na magathie magoti-ini na tugakorwo twina mugucanio munene muno na nituhotete guikara thi nao na njokerie ngatho chairman na tukaheana licenses nginya mweri 15 mweri wena na tucoke tuhinge riu mundu wothe utagakorwo license mweri 16 riu akimenya ni watho aroina ba no muhaka ikorwo mita 300 na kuongerereka kuma shukuru kuma kanitha na kuma estate kana kuria guikaragwo ni andu no cio tu watho o no mwe tukugarura na nikio ndoiga ni megucaria mukanda wa mita 300 nigetha makarekia makahakikisha ati gutire ba hakuhi na residential area na hakuhi na shukuru kana hakuhi na kanitha angikorwo watho wa Kenya wa act ya 2010 ni wonete ni kukore ni kwagire ni ukona wise spirit ri ndarigwo ni hakirire ku ingi niki Kiambu county iki ingituika ati niyo ye ya mura iki ati guthiikorwo na wise spirit ni kuga atiriri ati Kiambu county ndiri Kenya tondu angikorwo I Kenya mawatho maria mararumirwo kuria kungi magirwo ni kurumirwo Kiambu.